Uyu ni muingi wa gicigo gia Kirita thiini wa kaunti ya Nyandarua uria umururukire barabara-ini mari na marakara maingi makiuga matiganĩire na matuma guthamio wabici cia anene a thirikari iria itwaritwo tauni-ini ya Shamata. Aikari aya marauga gukinyanirio kwa ndeto no gutiari na waragania uria kwagiriire kuone matietirwo mucemanio niguo kuheana woni na mendekithia maria mangienda na angikorwo ni gwetanirwo mucemanio utiakuruhanirie andu othe. Hatuonagi kazi ya mbunge kutoka tumchague, kazi yake ni Shamata tu, hata haiti watu mkutano kuwauliza maswali, mnataka wadi ya Kirita ipelekwe wapi? Tumekataa na tumekataa kabisa. Kirita ni ithua ingi na DC cio cio rarehwo ndarathi gutungata githaka, aratungata muingi. Oguo ithue gutwira andu a Kirita tume ha tuthie Shamata tutiguthie, na ndina uma ati gutire mundu wetitwo akauga ofici citu thiini wa Shamata. Riu ni tureuria atiriri mutumia mukuru ri ariumaga ate thiini wa Mairoinya akauma thiini wa Shauri na kiandege agathio Shamata. O ningi aikari aya marauga muoroto wa thirikari wa kumarehera utungata hakuhi nao waia kugaruruka na kuraihiririo utungata uyu, ndeto iria mangienderwo keri na njira ya gwaka wabici cia nini yao niguo nari hihi monekana ni makuhuthahuthirwo ni murigo wa thabari ndaihu. Wabici undu wa mbere ni cenjetio tugatuo takataka, wabici gathamio guku ni bwana Kioni. Riu Kioni we ni ndirona torona, ni ndirona torona wabici iyo kana jeshi wabici iyo irutitwo guku igatwarwo Shamata niki ndaragwa ni ng'ombe iria na irakamirwo Shamata niki. Oho ningi aikari aya maugite thina munene uria uramahinyiriria ni thina wa barabara na makiria iria nyitithanite matura maya ma gicigo giki na kiria riu kiretwo Abadia uria marenda ukorwo gitangikirwo na barabara ici korwo igithondekwo. Ta muheshimiwa ucio uratwira tuthie Shamata umutware na guku thutha, ona ndoi na guku thutha agerago haramini na barabara ici ri na guku thutha gutiri ona emwe ingithiika, na nie ti kumuhura ndiramuhura ni uria kuri ona tungiingira. Onayo ngwataniro ya atungatiri guku ni mareganite na ndeto ino makiuga gukorwo undu muritu na makiria muingi wa mwena uyu guthiaga nginyagia tauni-ini ya Shamata, na ningi atongoria aya magikira wira ati gutina korwo na ukuruhania mwega wa muingi wigie ndeto ino. Hapa ndipo kuna ile population kubwa, na tena katiba yetu inatupatia nafasi ya kuleta maoni yetu ili tuweze kushirikiana, ili tuweze kupata maendeleo. Watu kwenda pande ya Shamata tunaona ni pahali sio pahali pazuri, ni pahali bari, na tena hata chifu wetu akienda pande hiyo tunaona mambo hatakuwa mazuri. Ithue ni twarega na twarega fiu na ni twitikirio ni katiba ino twike kindu gitagwo petitioning, tondu ni uku petition tondu undu wothe ungihitukio utainuvo witu andu. Handu-ini ya Kameme TV kuma tauni-ini ya Mairoinya thiini wa gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.